Imiromo ya maheni ni kindu kimagi mundu mufariria hithago menyi wake no kirimu kime merekagio rimu wakio nake mundu mugi niekenagira mwene na kuo kugeja ni kuo magui mari arogi na maraya naria mahenanagia ahoi mihianano naria moraganaga ikou nikuo magatura tene ona tene. Amen. Nijihada kenda na ndagika inyanya. Yes. Nĩ ithaa rĩega mũno, ithaa rĩa kĩrathimo, ithaa rĩa ũtukũ gũgĩũka gũkĩa, na nĩ rĩa bata ithaa rĩrĩ. We ũrĩtwo nĩ toro, ndũrĩtwo nĩ toro hatarĩ gĩtũmi, ũrĩtwo nĩ toro nĩgetha tũtikagĩa andũ tũngĩarĩria. We wĩ toro koma. Koma tondu ona gukoma ni kiama to mwaka ukome. Ni kuri andu matarakoma ni ruo, ni kuri andu matarakoma ni mathina uria mamagumeire, ni kuri andu matarakoma ni tondu wa endwa ao uria marwarite. Ni kuri andu matarakoma ni tondu kwina endwa ao mekorokori ni mohetwo. Ni kuri andu matarakoma magetha bills cia kuriha mathibitari. Angi maretha bills cia kuriha mafaini, angi maretha bodi nigetha mathi maige andu ao moime. Ni kuri andu nao marakoma toro mwega maria honu. Mundu agakoma akaigania. Ni kuri mundu urakoma ena tumai hau ati egarura no gukunda tumai. Ni kuri mundu urakoma ati egarura hena gatifei agikira ngirathi gatoti anyue. Yes. Ni kuri mundu urakoma, ni kuri mundu ukometagia fiu akariganira ati tutikamuona ringi. Ni athikirwo kuri mundu guthikwo muthi we muoyo Ngai akuhete hinya. Nikio turania na mutungatiri wa muhehu ithu ithaa rĩrĩ turi ukaga ithaa rĩega rĩa Ngai rĩrĩa aranagiria na andu ake. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega we mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. God bless you so much. Mũrĩ aratakwa mũno korwo mwamenya, mũrĩ aratakwa piu twĩna mutungatiri. Inyuĩ mũtwandĩkagĩra thama njinjega cia gũtũmĩrĩria, cia gũtũria ciũria. Ngai witũ amũrathime. Inyuĩ mũtũrumaga mũgĩtwĩraga tũtirũ tũreka, inyuĩ mũtwĩraga atĩ twĩna ngoma na nĩtũramicirithia njũ. Harĩ ũngĩ ũranjĩrire, harĩ ũngĩ ũranyandĩkĩire ndirĩ na mĩtugo. Aranyandĩkĩra twĩka interview ya madam ũngĩ aranjĩrire ndirĩ na mũtugo. Nĩ tũrekaga, nĩ interview tũrekaga na mũthuri wĩtagwo CMG. Arajire ndiri na mutugo tondu ndirari thimu-ini. Ndiramenya ndikumucokeria na gutiri uhoro tondu gutiri hindi ngĩingĩra haha thimu-ini itari na undu ndirarora utukoni ithuĩ rĩu tukaga haha thimu-ini. Of course. Na ndirakiuga no wega Ngai akĩmũrathime tondu wa kamburi kwaga mutugo. Kuri message uroraga message ĩyo mundu andĩkagĩra mundu wa rika rĩake, mundu uramwĩta baba etigo kana mundu no ti mundu wina nĩwanyita. Ningĩ kuri message ya gĩtĩo onawe Ngai akũrathime ũranjĩrire ndirĩ na mũtugo. God bless you so much na kuongerera matuko maingĩ na ũgerie mũno tũmenyane nawe ngũbundithia ũhoro wa mũtugo tondu mĩtugo ndiagĩte ta milioni 2 haha ingĩkũgaĩra ĩrĩ ũtũũre ũrĩa ta kothi. We uthiĩte channel-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũgatũ-subscribe ũgatũ-share ũgatũ-like na ũgatwandĩkĩra thamaji. God bless you so much. We uthiĩte channel-inĩ ya Apostle wa Muhehu ũga-share ũka-like ũga-subscribe. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Nĩtũhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo makĩenda gũkaha mendaga tũkĩha twaranĩrie ciugo iria hihi mũndũ angĩkorwo atoĩ na iria aramenyete agacimenya makĩria. Ngai witũ akũrathime. Each and every Sunday thaa 2 cia rũcinĩ tucukagira harĩa kaka ukiambata tũrathi na marigiti harĩa kĩoro-inĩ kĩa namba 8 ũgĩthiĩ na hawa Wanjirũ Bishop on your left ũgĩthiĩ na marigiti ũtana Kĩrarami. Hau nĩ tũigaga hema each and every Sunday tũgacemania hau tũgatungata Ngai tukarĩrĩria ciugo njega nĩ mũtungatĩri. Ngai witũ amũrathime mũno nginya inyuĩ mũkoretwo mũkĩhũra thimũ. Nĩ twacoka rĩngĩ nĩ ithaa rĩega
ria thaa kenda Ngai witũ arogocwo Ngai ũcio wa kũrehe na thayũ Ngai witũ arotura onawe akũrathimĩte karibu sana na wĩigue wĩ mũciĩ. Asante sana my brother. Chonjo gĩtagwo Apostle wa Mũhehu. Wa mbere ndiingĩanjia ha gucokia ngatho kwĩ Ngai nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo na gũtũma we ũkinye hau na gagwĩkĩra wendi wa kũhota gũtũma subscribe channels citũ yani kĩo kĩigaga na ya wa Mũhehu na ũgathiĩ na mbere na gũtwenda na gũtũ-like na gũtũbuata nginya TikTok na Facebook. Ngai akũrathime mũno. Nĩtũkenaga nĩ challenge ũngĩkorwo hĩndĩ ciothe ũkĩrwo wĩ mwega nĩ ũgwĩtĩĩa. Rĩu arĩa matũrutaga maona tũtũreka wega na makaria nĩ wega tondũ ĩyo nĩ right yao. Rĩu rĩthĩra rĩtigaga gũtũruma tondũ ithuĩ tũkũrumaga na rĩu kĩrĩa kĩmakĩgeretirĩrĩ ũrumanaga na ndũna mũgũcokeria tondũ tũtikũĩ tondũ tũtina wĩra waku tũrĩ maũndũ maingĩ marĩa tũrenda gũtungatĩra andũ we wiki-rĩ nyanjia ĩmwe ndĩteithagia itega acha we wĩingĩre nungagia maguta ma mũthamaki rĩu ndũgĩtira ũgĩtugia twĩna maũndũ mangĩnguo twĩna maũndũ constructive tũreciria hakiri citũ irateng'era ũkĩrwo ũguo we ũreciria Ngai witũ aratũtungata ũkĩrwo ũguo ũreciria roho wa Ngai aratũthomithia na agatũtaũkĩra hau-rĩ we wĩ kũndũ kũraihu mũno rĩrĩa ũgaikinya tareke ngwĩre mũndũ thomera ibuku rĩtagwo rĩrĩ Jeremia 8 mũhari wa 19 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 rauga atĩrĩrĩ mere nĩgetha rĩrĩ nĩgetha mone ũrĩa tugaga na maũndũ maya mothe nona ũndũ ũrĩa wothe njaragia na kĩrĩkanĩro tondũ wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ tondũ niĩ ndĩ mũtungatĩri niĩ ndihũraga kiugo tondũ thĩinĩ wakĩo njaragia ma tũgetha harĩa akorĩ reality ona nĩ family gathering na mĩcemanio ya nyũmba mwĩkaga mũgĩkũigĩra nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ cemanagiai ĩtĩkai kũgĩa na mũcemanio wa nyũmba cemanagiai brother na sisters cemanagiai ma sisters cemanagiai na ma brothers cemanagiai ma cousins cemanagiai aciari na ciana mũkaranĩria na maũndũ manyu matikogoma. Jeremia 8:19 atĩrĩrĩ he mũgambo wa kĩrĩro kĩa mwarĩ wa andũ akwa ũkũiguĩka ituri-inĩ ciothe cia bũrũri ũkĩũria atĩrĩ githĩ Jehova ndatũire o kũu Zayuni onake mũthamaki wakuo-rĩ githĩ ndakĩrĩ o kuo nĩkĩ gĩtũmĩte mathirĩkie na mĩhianano yao ya gwacũhio magatũma ndakare ona makandakaria na maũndũ mao matũhũ marĩa matarĩ ma ndũire. Hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa magetha ihinda rĩrĩa magetha nĩ ihĩtũku onayo hĩndĩ ya ũrugarĩ ĩgathira. Ihinda rĩa magetha nĩ ihĩtũku onayo hĩndĩ ya ũrugarĩ ĩgathira na tũtirĩ tũrahonokio ona rĩu nĩguo maandĩko marauga ũrirũ ũrĩa mwarĩ wa andũ akwa onete-rĩ naguo ũnjokereire ona niĩ ngathita ngoro nĩ ũndũ wa ũrĩa ngwatĩtwo nĩ kĩmako ti kwega kaĩ kũu Gileadi gũtatigarĩte kamũthaiga ona kanini ga kũhonania ona kana gũkagĩa mũthondekani nĩ kĩũria kĩrorio nĩkĩ gĩkĩgirĩtie mwarĩ wa andũ akwa acokerie. Maũndũ maya Biblia yauga maũndũ maya matũkorete nĩ tondũ nĩ twaregire ũndũire. Rĩrĩa mwaregire ũndũire na mwanjirie gũcakaya noyo mwanjirie kũrĩra. Rĩrĩa mwaregire thahu kĩrumi na mũgiro mũgĩcitue ciothe nĩ ciathirire. You can do anything. Programu ya gĩrĩ tũkĩrĩkĩra twarĩtie ũhoro wa andũ arĩa makomaga na family na mbarĩ ciao. Na tukĩona nĩ ingĩ mũno. Tereke ngwĩre jiũfarari ũhoro wa ũndũire mũndũ wa Ngai niĩ ũndũ mũtegwĩtĩka na kanitha ĩyo yanyu na ndikwenda gũka gwakwa no ngwenda wĩke research tondũ wĩ mũgima na wĩ mũthomu akwa nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 thirikari yakwaheire kĩbandĩ tondũ nĩ wagimara rĩu wĩna ihinda rĩa gũtua matua maku nĩ ngwenda wĩke research ũrie atĩrĩrĩ nĩ ũndũire ũrĩkũ tondũ maandĩko nĩ marauga mũno na nĩritinĩre mũno ũhoro wa ũndũire tũcokerere ũndũire twĩke maũndũ ma ũndũire twĩke maũndũ ma ndũire twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire ma ndũire
gwere ndũire nĩguo ngai etagwo ndũire na nditigakuga na gakorwo metha maithatũ mweri wa 13 na 14 wewe ngai akeria na kanua yake akuga niĩ njĩtagwo ndũire niĩ njĩtagwo wa mũhehu wewe wĩtagwo atĩa njĩtagwo Kambũri ngai etagwo ndũire rĩu tũbĩtũithanie ũguo rĩrĩa warega ngai rĩ rĩrĩa warega ũndũire rĩ warega ngai agakweherera nikio ngai arauga atiriri kwagite gutigara ona kamũthaiga mĩthaiga nĩ ndawa na rĩtwa rĩo wega ĩtagwo mĩthaiga hapo nĩtagwo mĩthaiga medicine ĩtagwo mĩthaiga na nĩ mwagĩte kũmenya ũhoro wa mĩthaiga kwagĩte mũthondekani kwagĩte ona mũthondekani kiugo nĩ kĩngeragia mũno tondũ rĩrĩa twetĩkĩra kũmenya kiugo na gũkĩbuata ũrĩa gĩthiaga rĩ nĩ twathĩkaga no menya atĩrĩrĩ rĩrĩa warega ngai nĩwe ndũire na rĩrĩa tũkarega nyina rĩ gatihonokaga na mwana akararia nyina tatũhingũre atĩrĩri bũrũri 14 mũndũ angĩkararia mũciari rĩ onaga maũndũ marĩkũ atĩmagĩrĩra gũkua wakĩrega ngai warega ũndũire ũgũtĩmĩra ha njĩraga andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mwega ta gwĩtĩkĩra kũrũgama na ma ĩrĩa ĩho njuga ndĩ mũtungatĩri ta apostle wa Mũhehu kanitha wakwa ndauga wakwa tondũ ũcio thomaga nĩ ũrĩ mwene nĩ ũrĩ wa ũthomire wĩtagwo God Blessings Church. I'm the founder and the bishop, evangelist and general overseer, catechist and deacon, kila kitu, general multipurpose. I'm the one. No about sir. No nie kwa ndo robokia. Mutungatĩri ũtoyaga bahasha mutungatĩri takaga deliverance sindigaka mutungatĩri ara mũndũ maya mothe nĩ makogie reality urenda bahasha thiũgũre gakuo ũka wĩ mũtheru thiũgũrĩre ciana tũratu na bahasha ĩyo bahasha nĩ ya thĩni andũ aingĩ mũno atĩ ikĩra 5,000 bahasha ikĩra 2,000 bahasha ikĩra 1,000 bahasha tũkahoya kaĩ mahoya mendagio kamarĩhagio ndari ũhoro wongerega ũkarega nyina rĩ gatihonokaga ĩkarega ngai atĩ nĩ bũrũri 14 nĩho ndĩ nĩ ũrĩa tũthomere mũhari wa mbere rauga atĩrĩrĩ 14 chapter 14 verse 1 na rĩrĩ Samson agĩikũrũka agĩkinya Timina akĩona mũndũ wa nja kũu Timina wa airitu a Filisti agĩcoka akĩambata akĩhe ithe na nyina ũhoro ũcio akĩmera atĩrĩ nĩndona mũndũ wa nja kũu Timina wa airitu a Filisti tondũ ũcio ngũrĩrai we atuĩke mũtumia wakwa ũmwe thĩinĩ wa airitu a mũhĩrĩga witũ kana thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ ruothe atĩ nĩkĩo no pero aruga ithatũ nĩ ithatũ tabiririe mwe tũthi kahora tukimataragĩria na rĩrĩ Samson agĩikũrũka agĩkinya Timina akĩona mũndũ wa nja kũu Timina wa airitu a Filisti tareke nyambe matarĩria ndwagĩrĩirwo wĩ mũgĩkũyũ kũgũrana na mũrũrĩrĩ kiuga benyite ũguo nĩ mũgĩrĩirwo kuma tene ndogo no kwana mũrũrĩrĩ tondũ andũ acio ndũĩ tabia ciao na mĩtugo ĩrĩa mekaga na andũ aingĩ magongona mao makorwo me makwa caitani nĩ ahoi ngoma me ithitũ me mĩhianano me indo ciao mandũ acio ndogo no kũgũrana na mũrũrĩrĩ na wagũrana na mũrũrĩrĩ ũkarĩkĩrĩria na maũndũ marĩkũ endelea agĩcoka akĩambata akĩhe ithe na nyina ũhoro ũcio akĩambata agĩkora aciari ake akĩmera nĩ aronire ndona mũndũ wa nja kũu Timina wa airitu a Filisti tondũ ũcio rĩ ngũrĩrai we atuĩke mũtumia wakwa nĩoka nĩatarĩria aciari nĩaronire mũhiki ũndũire-inĩ rĩ kana ũgĩkũyũ-inĩ rĩ wa Ayahudi kana wa Gĩkũyũ rĩ andũ matihikanagĩra marahikanio mũthĩ nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kũhikania mũirĩtu mwanake ona mũirĩtu rĩ nĩ arĩ na process ya kũmuha hekĩrwo ĩtagwo rĩrĩ ndikanamenya kaũndũ gagetagwo kumbĩkĩrwo kĩihũ ũrĩa gwathire he mũirĩtu ũmwe mwanake ũngĩ nĩyo mũirĩtu rĩ nĩ amũcogothaga akabuata movement na nĩ kũigua mũciari akiuga niĩ ndikwenda ũgũrani na mbarĩ ya ng'ania na we werirwo ũguo nĩ baba wanyu mana ũkĩhikania kũu tondũ wa mĩeto yaku ya mwĩrĩ na ũrĩa wonire mũingĩ ũcio mũthaka ũkĩhikania kũu rora maũndũ marĩa magũkorete rora maithori marĩa wĩnamo tondũ ũcio nĩguo mũgiro tondũ nĩ wagirĩtio no wĩkuge nĩ ũkũhikania rora ũrĩa ũcaire rĩu na rĩngĩ baba wanyu ndarĩho ũgwĩka atĩa no njĩtire ngũ nĩ igongo nĩ ũrĩa rĩrutagwo rĩa kwĩruta ũkombo-inĩ ũcio tondũ nĩ wahĩtirie
na ndo marega magongona kamburi to magongona ni mari ngarama mena hari ko tuhoe ndira tuhoe nyitanire ni ndukanjire tuhoe ukina mutugatiri waku mutihoe nake ni ndukaturute igongona kumbikirwo kiihuri koimire riri muiretu omwe utendaga kori uhoro wa rume na muko ugakire marume ne kigariure muiretu ari mwitei muno muturiku muno no ari kiho na ari kirorerwa no riwa kana kiraga kihikio ni muraika muiretu ucio aurio na mwana kende kwa uhoro wake he handu ari magai na hau ni hari na gathaka hakuina mugunda wao riu muiretu akuwa tugwace agathia gatumbika riu akarima akirwa tugwace tweka ni tuheire twahe ari agoka ikira na tugwace twake akaria na kanywa tumaye gathina mbere na wira mundurume omwe ari na ni oimire nginya igakira marume ni kigariure mundurume omwe agithia na kuwa gitaga akinyita keihu muiretu agira ubika tugwace ri tutana he mwana kioka agituruta akiruta tugwace akibika keihu agithia kehithaga thaka-ini akiria tugwace eroreire muiretu akirima agicoka ru agioka kuthi kumburia tugwace agithi koka kumburia tugwace ri arutire keihu mwana kiracio magakemera yes ogwo rega gandu tondu uriaga ciihu nikio tondu horo anake tondu uriaga ciihu riu maundu ni meri ohikere kana ngunjuga goko guothe uriaga ciihu turao tumbukire ciihu gugu turita ciihu nikio tondu horo ndukamenyeka thiri yaku riu ere ona kono gwe togitikira maumirira muiretu agikehika ngoraku atiriri Samson ni ona mutumia kwa Filisti na Yahudi na Filisti matiagoranaga Israeli na Filisti matiagoranaga atiroigwa muro ikora ati muthi ati uthoni wake we agakodi kugweta agaku kwa nduriri ni ndithiaga na ndingithi na gwito ona gwito ni turi kirumi gwito hirumi igire iruta ici hinya muno ngwire kaundu no ngetha kana cio ni kuruta wira tutigoranaga kwa nduriri ona tingigia fence na mururiri keri tutiendagia mugunda no nie mundu cio ngurite ebu ndingiendia ogwo agora wetani na muhiriga wa muhihu ndungiwendia ever Samson ni ona muhiki ndatuthira mbere na guthoma ni ona kihiki kiega biu gitaka tondu Afilisti mari athaka ona kihiki we haya no kahutire muhiki uri agirwo na thani ni na giciko ta humai gutire bas utoreko aiguo mathakarite ana mathakara nicio ona ingi kengwira kamburi tigutishwo ni uthaka magini miri yakwa kwa dawa nikio marathie njaga nigetha me expose na mundu cio mwathie nake handu nikio gikahakwo rangi kitu imeisha takataka nikio renji pondo ogwo nikio gikahakwo rangi na we urakua tu utigite mutumia mwega decent mundu mwega mungiteithania na mwaria ona tiga maundu maingi ona kwaria undu mungiteithania munganire idea ucio watuthimo ogwo ona mukena kiraga thimo-ini gutonera chat na arume angi na nathi message cia kona na cia igiro netha andikage message nyingi na ndiraiguire ati mandikaga message imwe igatumwo bunch ni kuga atumira andu gikundi ogwo no andike message imwe bunch mutumira andu metwendi andike agitumira andu agitwendi andike agitumira andu agitwendi haya thie na mbere ithe twikauga atiriri nao ithe na nyina makimuria atiri kai gutari mundu wanja ona umwe thiini wa airetu a muhiriga witu ucio mugiro kana thiini wa ruriri rwitu ruothe ati nikio uguthie kugura mundu wanja wa Afilisti o acio mataruaga nake Samson agikira ithe atiri ngurira oro ucio ni undu ni agenetie nanyita ana ndo ucio to ni amukenetie muno inye kauga atiriri no riri ithe na nyina matioi ati undu ucio umite kwe Jehova ni undu ni gucaria acaragia ha kurutia Afilisti amokirire na riri ihinda riu Afilisti nao nio mathaga Aisiraeli ithano kauga atiriri Samson agikuruka Timina mena ithe na nyina na magikinya migunda-ini ya mithabibu oku Timina na atiriri kiana kia muruthi giki turikiria hau uri gugitamburanga gikimuraramira naguo roho wa Jehova ugikimukora na hinya munene muno na agigitaruranga ota uria agitarurangire kori na ndari na kindu no riri ndaiga na kwira ithe kana nyina uria ekete tathikiriria nona Samson ira na hinya muno tugothira tegethigwo tha cira cia kora muruthi
Ukona nyana vio bareno ya Maathai ta kaingi mari bari cia no manyeru Maathai ni huthagira migwi na matimu uyu kwata no igora hauga agigitaranga mundu gwitwo Mumathai akanageria riri ni ari ga slogan gakera ga thirikari amratiriri wewe fungia Simba mimi nafungia ng'ombe. Kama Simba natoka na kula ng'ombe mimi na uwa Simba. Kama ng'ombe yangu natoka na kula Simba uwa ng'ombe. Niguo very true. Uwa ng'ombe. Riu kira gukora kenge riu murume na defend yake. Samson oigwa ni amba gukanio. Ni hagia mukana. Ngai ahuthagira Samson etha ta kubini Afilisti. Yes, no boigwa ciari na mamba marega mutumia uyu. Na githe mutumia uyu Samson agicoka akirea guthoma kiugo githiini wa Mika 7 muhari wa 7 yakoiga thiri ona mutumia ule ukomaga githuri-ini giaku ndukona mutumia ucio ukomaga githuri-ini giaku ndukamuhe horo Trakagora kaburi umuthi ungenda gukwera ihenya ri nona mutumia ria waku tathio mwirahire ungenda kaguthika Saturday ringi tondi giuthika eno ndina appointment eno de booked kanyambe ngororere negetha maundu mama thiko tari kuyugithia Saturday no de booked uguo no guthikire Saturday ringi thio mumburire thiri thio mwire atiriri insurance ria ngujigite ingikuo mothe ingiriho milioni 30 takra atiriri kiria kingigiria nguthike Saturday ringi ni ukonde committed no umurage tondu milioni 30 to mbeca nyinyi mugukirianga Late. But Biblia ndakomini atiriri ti mutumia waku nyina ciana ciaku mundu ucio ugukuhiriirie muno utukane closest friend ihitha thiri na nikio magogora makwa ni njui kuiga thiri na nejera mundu atiriri undu uturaria ri uraria on behalf yaku na muthuri waku kana kuna mutumia waku kana kuna ciana ciaku kana kuna family kana yaku e wiki nigetha ngakwira ati ni yaku e wiki reke tugicemanie hana. Yes. Na ndore othe twanacemania no nyende mundu wothe akanjira anyandikire njire no turi twacemania tukathie tukaria mugaru na kira kimurehire bethe ni wega gutitirithia hau ni twaragia kire gikurehire icio ingire ngano cia marimu icio ingi wacienda ri tukabanga undu ungi gongoreka na mucemanio ungi no ucio tobe twarie kiria turongoreirie ni twarega kuigua ni twarega gwathika maroho maria macokaga guturumirira ri mehia maria macokaga guturumirira ri ni mariku turumagirirwo ni mathahu tukarumirwo ni irumi to ni twarega mugiro to ni twagia na mugiro ni twarega uria twagiritio maundu maya magatura matuchungucaga nginya na njira nyingi na maundu mangi tangihota kwiepa nginya tukaga irathimo gwitu nyumba tondu ni tureka uria tugiritio. Yes. Tareke ngwira brother riria yothe tugutura tukenete ri na tutikire kuruta magongona nginya mangomire icio matenda kuigua ri maisha maitu ni magacenjia tareke njira ndu ngomi niki uratu uratha kuthi kwa ngoma na ni ngugite uguo tatuthomera ibuku ria riri tathomera ibuku ria thimo 1 mwari wa 12 na coka thomera 55 mwari wa 15 thimo 1 toro 12 irago atiri nda mathomithie thimo 1 mwari wa 12 nda mathomithie horo wa ngoma thimo 1 12 irago atiri tumamerukagie mario muoyo o tari kwa ngoma kwa mameria oguo ri ranyita riu ri twiraga andu ati guku ngomi ikomete ri nicio ngoma nicio ikomete riu twi kwa ngomi nikio turutagira ngomi ici igongona riria ndoigite programu ii wengi ngiuga ni turutaga igongona ria kurugamia gikuo thiini wa mucii brother ungiona kwanyu mweka macaka ya mweka mathiko muke muthikane menya he kindu mwahanda kuu murigethaga no mukirugamirie na nikio gikuo gitagwo gikuo gikwa gakua na gikuo gitire maitho aja nginya mukiu gitagwo gikuo ri nikinya mugithiaga riu nigiathire gikiono ni andu gigiuka magigithecanga na homa maitho
riu nikio gitonaga nikio kingira muciĩ gakuwa mwanake ũrateithagia family kana mũirĩtu ũrateithagia family kana mũciari ũraroretwo igũrũ kana ka mũciarano gĩtigĩte mũndũ mũkũrũ kana mũndũ ũtangĩteithia andũ tondũ ĩtagwo gĩkuũ thiĩ na mbere tukimameragie marĩ o agima matuĩke o ta arĩa angĩ maharũrũkaga irima rĩu nĩ kũgwata tũrĩgwataga ũmathi o wothe wĩ bata tũkaiyũria nyũmba citũ mataha indo cianyu igoka igatahwo ũmathi wanyu wothe ũkarĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ mwakinya hĩndĩ Ngai akamũrehere ing'ũki gwaku mũciĩ mũkona no maithori mwĩ namo atĩ wanjĩria kũruta wĩira waku we na wĩ third born ũraruta waku warĩka ũkanjia wa first born wanyu ũgoka wa second born ukiri wa second born ukarikana wa seventh born wanyu ũrĩ na mathĩna ũkamba ũkarũgĩrĩra tondũ kwanyu no maithori mwarĩ na indo mwaciarĩtwo kũndũ kwarĩ na indo na rĩu mũtirĩ mũrĩ ahoia kenyo kairio mũratũngĩte ihinda rĩrarĩ ho mũkambarara mũgaikara wega na rĩu ninyu mũtahĩtwo nĩ marũni mũrarĩa na bahati mamu wanyu ena indo babu wanyu ena indo kana mũciari waku ũrĩa wĩho ena indo no ndangĩhe mwana wake imagine na wathiĩ kũmwĩra tarĩ akũgaĩre kĩndũ akũhe arakwĩra aca ta kega ya irima arakwĩra aca we akwa endia kũrĩ nyũmba ĩno yaku ndũikarage tigane ũthiĩ ũkombore yaku rĩu menya nĩũrangiana na ndĩrũndi mũico wa mweri tondũ nĩ yaku no akwandĩke ĩno yaku ũhana ta mũndũ wandĩkagwo na akaheo gũikarĩra mwena nyũmba ndũkanetĩkĩre kwandĩkwo na ũheo gwa gũikara nĩmone rĩa mũkahĩtania ũkaingatwo ũtukũ niĩ ndabutirwo thaa 11 na 45 cia hwainĩ na ngĩrwo nyume nyũmba na ndinaheo mũcara na nderwo nyume na wĩrũke ũkĩonaga ndĩrakwĩra atĩ ndakomire kĩberi gĩthũra ĩno ndateithirio nĩ wocimeni nĩwanyita rĩu nyũmba ya mamu wanyu arakũhe na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wa mũyũ haha nĩ haku ndĩna nyũmba ithatũ kana ndĩna nyũmba nyingĩ haha nĩ haku ndĩ muoyo na ndĩ irima nete ariũ a nyina kararĩ kana arĩ a nyina ariũ a sisters na brothers ciaku amere gũkũ nĩkwa njugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa twaregire njohi ya ũgĩkũyũ rĩ njohi ya ũndũire rĩ tũkĩhonoka mũno tũkĩrega njohi atĩ nĩ kuona mũthuri mũgima mabiũ wĩna kĩhara gĩkinyĩte haha nĩ kuo gwake ndekwenda njohi arehagĩra ciana ciake thahu arehagĩra ciana ciake mango arehagĩra ciana ciake maũru magatũra mamagiaga ati ni ndingĩracia njohi niĩ ndĩ mũhonoku maũndũ mau ngwĩre ona tũkĩrĩ honoku serious fiũ na nokorwo ndũngĩhonoka kũgwĩra onakorwo nĩ tũtwarwo ati nĩ tũthi mũhonokio mũhonokire mwega nĩ ũrĩa ũĩ maũndũ maya Ngai arauga maũndũire tuma ũhoro wakwa ngoma ngomera kuma 50 Thaburi 55 mũhari wa 15 wone ũhoro wakwa ngoma ĩyo mũregaga Thaburi 55 mũciari mũũgĩ rĩ egayaga muoyo na mũciari mũũgĩ akĩgaya rĩ angĩkorwo nĩ mwana wa mũirĩtu kana ũmwe kana erĩ rĩ nĩ tiga wamegaĩra kĩndũ tondũ airĩtu matigayaga merĩ matiringaga maringa merĩ ndangĩgaya kũrĩa ahikĩte na agoka agae kwao mũciari mũũgĩ akiugaga atĩrĩrĩ ĩke nĩwe mwerĩ nĩ ya ciana ciakwa cia airĩtu ũrĩa ũngiuma kwa mũthuriwe ndakanoke kũgia mũrũ wa nyina akĩmũhoya wako ũyũ wĩna raiti tondũ nĩ mũciari wakũhe no ti ũhike mũcoke mũciari waku akue wanjie gũthitanga brother ciaku ũkĩenda mũgũnda heo mũgũnda ũcio kana we wĩ naguo nĩngwenda ũhũrĩre thimũ njĩre kana twandĩkĩrwo kwa nĩkĩo kĩigaga ũtwĩre ũikarĩte atĩa wanjĩrĩirie kũimbanda magũrũ cancer pressure ciana ciaku akũgũrũka akorebi agakĩ ona mũyo nĩ ikũhũraga na he mũrimũ nguga ũngĩkora mũrimũ wa kĩbaba na mũrimũ wa kũgũrũ magũrũ kunĩkanga biũ kĩronda agakĩ mũgũrũ kĩronda ĩtahonaga ũcio nĩ ũndũ wa mũciĩ ũcio tiga ũtirokĩra mbia ciaku na thibitarĩ twĩtaga ngoni tũgũteithie tũthomere Thaburi 55 15 irauga atĩrĩ marohobanĩrio nĩ gĩkuũ harafu marĩkũrũka kwa ngoma ta marĩ o muoyo kwa ngoma marohobanĩrio nĩ gĩkuũ rĩu nĩ kũrumwo mũrarumwo maroikũrũka kwa ngoma marĩ o muoyo exactly amu ũru nĩguo wĩ gĩtũũro-inĩ kĩao gwata o thĩinĩ wa ngoro ciao ũru nĩguo wĩ thĩinĩ wanyu gweta thĩinĩ wa ngoro cianyu mũroharũka kwa ngoma mwĩ muoyo nĩkĩo rakua gĩkuũ terĩgĩrĩire mũgakora ituĩka
reka koja na kuthi mugakua na accident tondu kurigire wendo kugira ngari ugakua kuingira ngari uthie kwanyuka na thita ni kana thikuri guthiaga bura igakua wakinya handu breka uterigirire gakora breka mukara nyumba ikamuraga mukaharuka kwa ngoma muterigirire ndeko mukumenya ndu horo wega biu ucio mwitaga ngoma tiwe ngoma cicatagwo shaitani kwa ngoma ni kwa ngomi na gukuthi kuria tuthikaga andu kuria mathia riria tware moguo ri Ngai aturehagira thuthi na memenyi cia gutumemenya na cia gututhutha ukagiegwo nginya ni house girl waku ukagio nginya ni ndereba wandikite he ndereba mwanyandikite he muthu mwanyandikite ni mutongu muno ona muria turacimba ena macini yo twikirira cassette na ndigutira ngiuga no na mathiko makani twa ndia gikiona baba ni anyandikite ni ndereba jambe e thukuru na muthuri ceri matharau muno na kuruma kunuma na kudesa na ki ni ndariaga na bahati ateko na kibao gya kugumita kyo muciĩ ngathi nganyua soda ya softa umanga ciringi 3 nganyua soda ya softa na gakeki na muthuri cio ndanjaragiria aigira ngari rigithania murango hwaini akorwo twi mukuruta muranga ni menya ni kuinuka ni muthenya wa mweri ni ndatwite na matuari atiriri uyu ni ndimuna ni drive ciakwa wa mbere ndoi gutwarithia ngari riu okire muranga ni ndi muhutu ndina mathina maria me mucie ona guthi kurara ngaki aigira kirigithania murango ngikura mundu njira ya muranga ri twambata wa mahamaĩ wa batari uthi akahituka sentimeri ugathi katiga njira ya kuingira na yego wambata ugathi handu twetaga Havi Rose wathi ugathi handu hetagwo Kamwembe-ini nigetha ukinye Kiangage wakinya Kiangage wathi handu hetagwo Haribai wathi Haribai ri akiroma kinjira ngoma nditeithie noni risani cia kire kuringithia murango oi magithe ndakiringithia murango ngikura ino ni thamwe na 25 tondu kuringithia ni kuga ni wethi twarikania kiringithia murango ni ndakura ri ndui ndiramenya ndariho ni ndathire ndwarite ngari gwa cibu uthi auteje gwa na matatu na icio gitonga gikingira matatu ikuo ni ndatara ngari gwa cibu ikora cibu cia nindi arakwira ngi ohuro kohoro etagwo Ngeru kana ithe wa John ari marato wakwa muno ngimana ni ri ni ng'ania ri guthia na mokire ndereba wake ngimana ni haria anjerera athie ri ni ndarigwa njira ndimutigia gikati ai tondu ni gathaka-ini no sani citone kwari na mirango ri aringithia murango ni ndako riu ndinamenya ndamutiga gikati ai nikona kire ngari na guku ni ngeinuke la ngetigira cibu cia mitondu ndu kaida kemetiga mokini ma thirikari gutigatika ndamutiga ndathi na ngari ciakwa na ngari ene ngwendaga kuga atiriri turagio tukagio nginya ni meidi tareke gwira brother gutire meidi ukoragwo na shaitani cia kugia ciana ciene meidi agiaga mwana ni urekagwo ni mumwandiki very true edre hakiri ya gata umuntu ko wana ko edukira mundu megikara na nginya ku wena wana hiyo ni njage yaku ni atumiri kare ku tikiro kinene na kwa waithe bitu wena yo ona aya te aya ona kire kiona timi maraigeta media kahika aya no eno any the same organ same item the same kongra chumba no gikona made iracindura nyina wako ni tamenyete ni matuikite ri ire tamenya ni kiiga omwe no made okari oko wa mo approach ri atia sure mundu tamenyai ino menya made no amuraga nyumba ngima muthire mundu no umurugagira mundu no uratigira ciana mundu no uratigira mucii gwikira CCTV ndego gutaithia to CCTV ndegenyita mwendi ucio guoko akimwikira irio thumu ndingimunyita guoko akirithia mwana ndoi-ini na mai ndinginyita guoko ndona tunaga ingi nginya guko nenda-ini agikinyanga mwana kamuhura uru muno kana ka mweri ka mwaka maguthugumira njagi mundu ucio ina kumuhe mai ma kihoro ukariga kwa irio ici iriki cinaga taste fulani kega na titakabithari titakachili andu makuragia niki urehaka
Ate wow. Uko sawa. You're smelling good. No kamera no kwirutaniria. Na ti othe, ti medio othe bakialo uguo. Tutire ni othe. No turugura wikaga uguo ri. Agethaga kiria we wahanda. Na moikarari Ngai agoka karehe rohongi. Muthuri akona kaba meidi uyu gukira mutumia uyu. Muthuri muge ni bio. Ani kisuri cha jiuza. Kibaya nenda zako. Ndio kiumaga. Kibaya zakwira. Akoya muiretu uyu. Muiretu akajia kugaya urigithathi waku we mutumia. Kahora. Tuite muge. Kahora we ukakumugombanisha kumuruma. Na muiretu ni muhea rutha Sunday. Na sada muzitiranagia na muthe. Riu muiretu era na muthe gukuya na haria ga stage thiro mau mbere ya stage. Konfe. Konfe. Kana kefea handu wa fea na raci givite kaneo matano. Ero thina ubathi nayo. Macemania hanati ndakirotiga nake. Kene boro rugaga upande kwa mataifa yote. Muthuri akera mindire ketwethe thayo. Ketwethe na kuthingata. Twethe thayo. Wewe ukaiguaga wina thayo. We anakugamberera turicemanagia Sunday gakuhe pole. Kuria ni mucii wagio ni kumenya riu weri. Kuria ni mu. Ya, wathi akomera atiriri. Na niki kigiria gukomberere nyumba Haringam. Kana Kayore. Kana Githurai. Kana mucatha. Magetha ndole metagwo agent kana broker. Akaheo wira agetha nyumba ga self kana ka bedsitter. Medio menye kwao gicagi. Eka maguta makuria kana maukama. Oka kwa kije kuhaka akirunia itete guoya. Ene mete saluni gicagi cinaga na gicigi kiria kia mukebe gathecagwo marima kia makara. Riu kuma hau kana mara managira rungu rwa muti mariritu atatu makara mo menetha maramere ungi netha watigara rokerwo kiroko. Leo goko ni athie saluni muiritu na ba komenya ungi nemenya kuruga na gasi riu goko makaine mahuru tondu wa kuwa runda uha mwaki. Ni cenjetie marima mane mathiru ini metoko kogo ni mirathirire ni thabire na mai ma shawa na ndere uri rwenjaga uragiro na nguo toke ni gathira ari rwenjaga na mai gekumutha muikisha gathio thamakini ungi agacoka agakora wendo tahana wagicagi wa mabebe-ini wagitanda kia miti tua agakora wendo kuraro ne kuri kisi gukunjwo ini rwakora hiai modu maikara ini akoro ejiso modu maikara wega akara ne kisi mwaki uthunguthania mu ini akoro hana yo hana wega ritokora te piruko padei aja ni urekunja wega haha ucere murugamo waku tindego timutungatiri wauga na kamburi mundu amenyaga bia tugatiri mundu mangi tutioi tutininagira namo ni gutaga ndegaga ate uyo rero hokara kuwe taroga na ugo ndari ono mutwe na ndere seminar adult only video reto kauga strict over 24 no de mierda over 24 na nitokubanga seminar tukibanga seminar cia guthima tura tukabendithagia uhoro wa organ only dikuga niki marahome amakinyirira mundu moru kamburi ugatuika ni watunyirwo mucie ni meidi tigutiro tuiro ni meidi hekero gia kwanyu gikurumagirira ugatunyo mutumia to meidi ikio gitunya na muthuri ona muthuri agatunyo mutumia ne neighbor no menye ni kuri kiro kia ngoma giukirite no imagine muthuri agituika aratunyo mutumia ni cousin yake kana mundu wa thakame yao hau ni horu ni kurituhu mucicio wothe kaboga tukana bariria yothe maraiguire Kariuki no aratunyire Elijah mutumia baricio ciothe igakorwo iri uthu ni undu wa mundu umwe tu kai mwathani na nikiri gukora ina atumia ingi ni tondu hero ho turakwanyu mutari mwetekera kurutira igongona muingate munine na nikio mandiko maroiga uhoro wa kwaga gwathika njugaga atiriri muthumu gikuyu ni atigirite kirumi na thahu na mugiro ukoraga family iu andu matuikire family imwe riu kandu matukire mwe ni intermarriage na gwira kaundu kangi no ndira mataragia migunda broti ukora akamburi ukaigua faraini yo kuma haria kihingo gia tereti guthi nginya rikia na iki irio yothe mugunda ucio ni wao eka 80 no matingiendia ona ndio mutikoraga muge no oka gukuria orehaga development tondu ndio muge ike mweri mwarega tofuroti tonana ri niye gokaga hingura kanitha
Ũngĩoka kahingũra thibitarĩ. Ũngĩoka kahingũra kĩrabu. Mũirĩtu ũkongĩa agatukana wa kwĩyendia. Tũrũnjiri tũtũ kĩrabu-inĩ thutha-rĩ tũkona customer. Mũirĩtu akona customer. Woke ũkarĩo na akacoka akarehere kĩrabu gĩkĩ na mbucĩrĩ ici customer. Tondũ nĩmarĩrĩa kanyama, matanathi bed rest, nĩmarĩnyua gacohi, biacara ici nĩ ciakũra. Ũngĩoka kahingũra gathukuru. Ũngĩakaiga hardware mwena ũrĩa ũngĩ, itũra rĩgakũra. Na mũno marĩa magira itũra rĩkũre nĩ maerĩ. Mũngĩkaga kwendia na itũra nĩ rĩhoya mĩthaiga, nĩ rĩahoia mĩthaiga mũno. Ona taũni, ona estate ciana ndona itikũraga ũndũ ũmwe. Ndũthiĩ ona reke nĩ nguga tondũ ti njuko, ndũthiĩ njirũ. Ndũthiĩ njirũ ũkĩringa Kayole, umĩte Mwiki. Ũkĩringa thĩ na coka, njirũ gũtikũraga. Njirũ gũtikũraga. Njigua njirũ nĩkuo aganga mekagĩra experiment. Mĩthaiga ĩkĩra experiment kũu. Gũtikũraga. Nĩtwanyitanĩra. Nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ aya meroho ũrĩa ũtũraga ũmũgiaga. Kaũndũ gaka ũkomaga na andũ a bamĩrĩ yanyu-rĩ, ta hingũra Samueli wa kerĩ 16 tũtanarĩkia. Samueli wa kerĩ 16 wĩigue mũriũ wa Daudi agĩkoma naka aithe. Na nĩ njugaga kaingĩ mũno, nona baba wanyu nona mũhiki ũrĩa makoragwo nake ũcio makomaga nake nĩ nyũkwa. Onakorwo ena mĩaka 18 na wewe ena mĩaka 52 ũcio nĩ nyũkwa wagĩrĩirwo kũmwĩta mam. Rĩu ararehe ngũrũ ciaku na ithuri ciaku nĩkĩ mraya arokire ũthũkĩrie mami mũciĩ wa nyũkwa ti mũhutie. Ũguo akĩrĩo ona nyũkwa akĩrĩo okire ta mũirĩtu ũcio. Tathomere Samueli wa mbere 16 kamũhari ga 21. 16 kamũhari ga 21. Wana ũrĩa mĩciĩ na mbara. Na nĩ ngũrenda gũkinyĩrwo no ũcoke ũthiĩ rũthome ruothe wĩiyũrĩrie. Tondũ wona ũrauga atĩrĩrĩ nake Ahithofeli agĩkĩra Abisalomu atĩrĩ thiĩ ũkonane na thuria cia thoguo iria itigĩtwo cikaragie mũciĩ. Tanyitĩre hau takinyĩre hau. Ahithofeli era ũ athi akonane na thuria era ũ era tũthomaga tondũ wano akĩra Abisalomu. Abisalomu-rĩ arĩ mũriũ wa Daudi. Daudi nĩ athiĩ ita. Nake mũriũ-rĩ advisor ngwĩre kaũndũ tombe ombe nyitĩrĩre hau nĩ tũgũthiĩ na mbere. Mĩciĩ mĩingĩ thũkĩtio nĩ ma-advisor. Atumia aingĩ marathiĩ kwao nĩ gũtwarwo nĩ arĩa angĩ. Yona atumia arĩa marate mĩciĩ yao. No one ũrate mũciĩ nĩ tondũ wa kwa-advisor. Nĩ mũndũ ndangĩnjetha niĩ. Niĩ ndakora niĩ ũrĩa niĩ kuma ndoima kũu ũrĩa ndĩkarire wega. Okorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda ũrĩa ũkwenda ũgathiĩ ũkenyira kanyamũ gaku ũgathiĩ ũkerĩra kĩndũ gĩaku ũgĩkĩra ũrĩa ũkwenda wĩna thayũ waku. Niĩ mũndũ ndĩrenda kĩhaka gĩko niĩ. Ũgatiga gwaku tondũ nĩ werwo nĩ Wanjude. Na Wanjude nĩ rĩtwa rĩu rĩa kwao. Rĩu etagwo Nyambura rĩtihikaga. Kwa nĩ kũrĩ kĩrumi rĩtwa rĩnĩ mbara rĩtihikaga. Na rĩu ĩno waingĩra rĩtwa-inĩ rĩene na mĩtugo yarĩo na ti yaku. Wate gwaku nĩ tondũ wa advisor. Mũndũrũme ũngĩ oka kwĩra ũthiĩ mũkagua anga ndĩramuonire agĩka. Niĩ mũtumia wakwa ndangĩka ũguo. Nĩ mũtumia wakwa ekagekaga. Ũkona kwariaga mũtumia ũrĩa ũka advisor ũgathiĩ kũrora ũkĩhũra mũkaguo ũgathũkia kĩhiko gĩaku kĩega nĩ tondũ wa advisor. Tareke go surprise. Naona gũtondũko nawe. Niĩ takĩrĩ marata wakwa na ndũrĩ thũ. Na twaria ma biũ tũrĩa tũtigĩrĩte Ngai ũrĩa watũmbire. Twauma tũranaga maita maigana. Tũkorana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka. Andũ othe nĩ guana. Tondũ wa mbere ndĩ busy. Na maũndũ makwa. Rĩitĩrĩ maũndũ makwa ndĩna family. So I'm busy man. Tondũ nĩ nyendaga andũ othe nĩ arata akwa. Niĩ ndirĩ thũ. Na ndĩgaikara thĩ twarĩrie na ũhoro wake. Nĩ ũkire kwa advice. Kana ũhe advice ona wetu no nyende kwa advice. Ona kĩrori kĩrekuua maguta-rĩ nĩ kĩnyua maguta itinyua mau me mũgongo. Nĩgetha rĩrĩ niĩ ndũkania advice atĩ ngakome na atumia a baba. Ngakome na mũhiki wa baba. Rĩu mũthuri arakua tondũ nĩ arĩ na kĩrĩtu kĩrarĩ gĩthaka mũno na mararĩ na indo. Mũriũ akenda oe kĩirĩtu gĩkĩ kĩrarĩ gĩa ithe tondũ nĩ gĩthaka na ithe nĩ akua na tena ona kana ti ũguo makaingata mũtumia ũyũ makĩmwĩtaga mũmaraya. Rorai mũingĩ ũcio mwaingatire indo iria mwagaire mũcimũigĩte atĩa. Mũngĩenda wega-rĩ mwĩke ũrĩa Ibrahimu ekire. Ibrahimu etire ciana iria ciarĩte na thuria agĩcihe igai. Rekia thoma hau. Na andũ othe arĩa me hamwe nawe me katũcokere
Thi ukonane na thuria cia thoguo iria itigitwo cikaragie mucii na Waisiraeli othe nime kuigua ati wi muthure ni muthure kana ni muthure fiu ni thoguo wi muthure fiu ni thoguo na wandu othe aria me hamwe nawe nime kumiriria magie na hinya tondu ucio magitamburukiria Abisalomu hema nyumba-ini iyo iguru na kia Abisalomu agikiona rathuria chaithe yedi na manya Abisalomu gutuikaga yari jana thaka muno ati baba iguago igwage kiro no baba ni ari hinyanga ni ari megutha gukira Abisalomu kaigwe jokete thi niranyita na wandu othe aria me hamwe nawe nime kumiriria magie na hinya tondu ucio magigitamburukiria Abisalomu hema nyumba ni gucokera ndacokera nyumba-ini iyo iguru na kia Abisalomu agikiona na thuria cia ithe akionagwo ni Aisiraeli othe na kio kirira kia Ahithofeli kiria aheanaga matuko macio ikara otakia mundu wahoyaga uhoro he Ngai uguo noguo kirira kiria giothe Ahithofeli aheanaga giaikarire mena Daudi ona mena Abisalomu athikiria gwire Abisalomu ri Daudi kiria giatuma ekwo uri rathomithia horo wa kachano ni kurihio ararihio thire ni wa moka wa Uria tondu ni ahuthirite mundu wene kimwiri oragire murume nigetha oe muka atimia maringi muno na ndathi kuya mwiritu gathirange arathio kuyo kindu used ni tondu wa karuo kauri umuthi uyu na Daudi arwite bara nyingi ona eka maundu maria mageni ne ndugu muno na Ngai tondu Ngai arutire Daudi wira akiuga ndiendo na mundu ngorota yakwa tiga Daudi no arakinya handu Daudi tondu akamurite karia gaturaga kwanyu ri gakirumigo kwanyu ri cicio wanyu ndaracirire ri nikio munenyo mwena bara ici mukorete na mirimu ino na ndwari ndwari ici ri twarai kiria kirabatara gitwarwo nigetha muhone ino ikamburi gwire andu mangitekera kufuata kirira wega oma thibitari no hingo ndina manoci hingo muthoko na mutureheri mirimo na gikuka turehera horo wa dawa na mugikuyu no ahuthagira dawa yake wari one dawe mundurume wajiri warurie nduringi kiruma iki wage mai typhoid wabatara guthambia thakame ndurie kigwa kana kabici tari hiu wega dawa ina dawa yake wona gakoguru ucio murangi nduhithanie na migio kana mete ya mekeu Ngai ni endete mundu muno of course riu muthoga kwera tigana murangi na mekeu na mete ya mekeu ino macera ici crusade nonsense gakari uthira utindika riu ri na niki lifestyle nikirio rite atuenda kuria chips na guku cia guthiriruka ingi cio cikaraga mwikire wiho gicicio-ini wa urathoni handu mutangera na mamu wanyu ni guconoka cienjaga riu ri icio nicio na fataraitha ndungiria nduma koja maroragia na guku eni ndungiria nduma gwa thoni maroragia ana ngira ndwaganu makena rocio so mwetekera unduire guthoma kigo kia muica ona muguri orotago hau ngere eno Gana jago no mad. Tuthomani bukura muica Jeremia 8:19. Ngoiga atiriri gutire kindu kiega ungitikira mature tugetikira unduire nginya thibitari ni kahingo. Very true. Na maundu maitu na ni tugatongo nyite moko ati nie mbeca itinyitaga moko itinginyita hata akiri kigongono tarutite ona mutakirutiru ne ciariri igongona ria ruirigo ona we utakirutire igongona ria ruirigo ona utakirutire igongona ria kihiko Unike mukaguo ni arombo tondu wahike ne ndutiri igongona ria kihiko we onire mukaguo ni ria msupu maitho ma me aria angi matia kurirwo wa muhikia we no na murume guo ria mbeca no ria mwega no ria smart riu ugetiaga nake noguo mwatigana arahurwo kisi haha mata akehura na tauro uguo ni kuingiha
matatathi thino arahoro kisi akere gwitwa na urimi uiguage eko beja ona ndia bagirira haha ha ni hwirikagiriria kisi ciongererekeire wewe wirega iria cia tene ni njira iria cia tene ni njira cia kwa maroli meta forward na rera ya food Jeremia 8 19 kana unduire witu kana tura kana unduire niguo ngai wa ngai irauga atiriri he mugambo wa kiriro kia mware wa andu akwa ukuiguika ituri-ini ciothe cia bururi ukiuria atiri ithe Jehova ndatwire oku Zayuni onake muthamaki waku ri ithe ndakiri okuo niki gitumite mathirikie na migianano yao ya gwacuhio magatuma ndakare ona makandakaria na maundu maria matuhu maria matari ma unduire exactly mureka maundu matari ma unduire ngai akarakara mutike maundu ma unduire maria maturaga unduire niguo ngai riwe mundu matire to no anokire muno no remeci urathi koro kaigwa kuri goku my sister mukoro goku antida gitekira kanitha wako ndungitekira na waro anti ucio ruga ndagitekira ri murio ni murefi mwari ni mumaraya mwari na ciana inya itare cia ithio mwe na ni njuga kaingi ciana igire itare cio mwe cia ithio mwe itietagwo ciana cietagwo andu hau hangenirie muno endi ni andu na cingitua korwa nginya kambi ho iteithiranago ni raia oka muritu na matianagire na sister yake mona brother ndagiririe iritu ya nyina ni tondu ni andu ti ciana ndera kuga atiriri ndekei twetekere fiu kugwa maundu maya huragira thimu namba yakwa ya thimu nyita wega ni 0718 68 76 again the Facebook na TikTok wa muhehu ni ukunyona subscribe YouTube yakwa na ni ukuna maundu maria gwikegeria o muthenya na ni ugukena andika wa muhehu only wa muhehu WAMUHIHU ugo twandikaga hau programu ini itu ngai amurathime ni thoma Sundays ni njikaraga Embu no Sundays ni ngoragwo Nairobi na thomagira haria ukawacuka ngari akorwo uma na korwo kana ki ukokinye kanitoria kanitha wa St Peter wero gogoro wa UTC tabata gogoko na uthigoru wana St Peter imwe no yo kera mwana wa motho abatana rugiri ru ona rau ngari cia thogori kuagira ike maitho no kuona hama na hema forward makayore makuagira hau ni hau ruthingo kono wa uthigoru ri mbere ni ho kanitha wa Wanjiru na kiroke namba 8 na kana ukigira bus station ni kuona hama oka tuthigo thoma thaa igire tukarikia thaa 8 kana thaa 7 tuticarithagiria andu na ni kuona hama oka tuthome hau na na maratu support ni ngenete andu maratu support ko tugurithia hama ngai witu amurathime muno ana mara support ko tugurira giti tugura twa blue ongigura tureheretwo kana muno tura tu Kenpoly karia gatari moko ma kuigirira uguo to niko gatari ya space nene ni turenda generator ya kuhunjia ni turenda speakers ya kuhunjia na microphone ngai witu amurathime muno na ithuĩ turenda nginya gucirehera nyumba oka rugama na ithuĩ uria ngai agũgũteithia nie thomithagia andu ohoro wa unduire ona oka sabi no guo ngaguthomithia maundu mathomithanagia ndihuraga ukanitha ndihuraga kindu ndihuraga Jesu Kristo nie huraga bahasha wa mbere yo ndihithaga ndimihuraga life na deliverance icio tutikaiguana ni turute imagongona bahasha ri wekira ki mwana waku irigithathiri wa muciano wa murutiri igongona ida mutore kanitha-ini na bahasha ni wekire wega kuu ni kuyukio ona waciara ungi mutware kanitha ayukio that is good no ni hari kuyukio na igongona ona Jesu akiyukirio na nacio kiria kirutiro magongona ni ithe na arumere mwiho rutai mburi cia kiama igirai na thuni na miciya nyurugame makamurongo ukorete mundurume akiria nyama ingi ukona ngai oni amenya niki araria no kakora rite muno kauga kweli kilimo kiongaga nyina akwite ndira kumwira atiriri njitagwo apostle wa muhehu ni fondo wa kanitha bitagwo God Blessings Church hora thimu yakwa ndiago ni secretary na nie ndirihagio tungata wakwa no ni wanjita ni ukanjikirira ngari maguta tondu ngira ngari receive ethi ndungimigirira moko ethi na nie ndingihota ndikio receive jui magongona nitutikire ikuruta magongona nitutikire ikuracia nitutikire kuhe mama mburi ciake cia uihwa nituhoya imarua niturute mburi cia meruru niturute maundu maria magirire mathina maya matwauke maya me mugongo witu ngai witu angirwo murathima angirathima tungata wanyu njeragirai na gukena ningena ngererio guko guturegwa nikio kiigaga subscribe nikio kiigaga na wire acio angi ma subscribe nikio kiigaga na channel ya wa muhehu na nituguthia haraihu muno
tundu na muro ithe witu uyu muno tutirwaga na keto mandogo itu etore tutitindanaga tugikinyangana nikio tuturagia iteo ati me itu ni aratacia na itu ni arata ni tuciaranagira ni twekaga pate tukari hamwe tugakena tau ni turabaga tuguthi kuria kaburi gwakwa pate tukene ne tondu Ngai ni mwega Ngai itu murathime thank you so na baya mitambo nikio kiiga ngene tubajonoke niko ndi mwiritu ndingihika we ingiconokaga maheni inya tena muthuri wako handu keheri ro ndiraconoka niki horagia nginya tawa ngehubira ona irio uria irio rona ngima yoka ni mundu ni uri ngima ni thukuma itukanitio na ki sunaelewa moto rodi kana vaida siri arahuruka horo masiri bora ibe namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 0723023684 Ngai witu akurathime muno na Ngai witu agwike maundu mega ni tondu tutingia kugweta Ngai Ngai nu utumite tukorwo ho Ngai nu urathimanaga turero horo wa Ngai ndoire no horo ria wi wa ma ona the cinginyitana na iguru uhoro uyu no ukuheanwo either ni murege kuheana kuri aria mamuritwo nigetha mauheane either no wage kuthikiriria already ni wa guigua tondu ungi uria gota uiguite na mandiko maugaga ati kugwatwo ni kirumi ni ari ati kabaria mataguiguire gukira aria mauiguite tondu ndungicirithirio ndu ta uwe mutikariganirwo ni ati each and every Sunday thaa 2 nginya thaa 8 ni tuthomaga haria tucukagira ngari haria kaka kiorokia namba 8 on your left kona-ini ya ruthingo rwa Gakanjũ nigetha ukire bara icio cieri uthie marigiti kana uthie na Kawa Wanjiru hau niho tuthomagira hama-ini yo koragwo hau ya white na yellow na blue yellow na blue hau niho tuthomagira na ni turacokeria Ngai ngatho muno ni undu uguo aramuhuthira ithu tutioka ha kuoya njuguma na iguru kana nyahunyu nigetha tukuringia ati nigetha witikire aca na agoro nduri ndukae gwicirithia ona ndagika ona imwe na agoro wina milioni ciaku 500 na nduteithĩtie kuruta ciringi 100 cia kugura hama ucibanduke ikara hau milioni icio ciaku ni njega na ni gwika maundu mangi tondu no wage kugura hama na hihi ciana cia ndigwa irie no wage kugura hama na ringi ciana ciaku cithome na ni wega tondu mbeca ici ni cia gwika maundu maya mothe we urutite ciringi ciaku 10 we urutite ciringi ciaku 50 Ngai witu akurathime muno na gwike maundu mega ni tondu ureka uguo ni tondu wa kwenda wira wa Ngai uthie na mbere aria maratugurira itu ite Ngai witu amarathime muno tutiraira kiria turona nikio turamukira tukonganiriria actually ona ni hamuritwo account iria raiga mbeca icio tondu ithu tingenda kuhuthira mbeca cia kuruta wira wa Ngai ni uru uguo thii na mbere na gu support kigongona kia ndungata ya Ngai namba yake ni amiheanite hau kiria wona mutumire na Ngai witu ni agukurathima na njuga maingi muno ni ndukandumire mbeca cia kugura gitika na hema ni wandumira no ngurea ni njui wandumira ciakwa cia kuria ni ndiuka hande mutungatiri ndiri muthinjiri ni uranyita no ungindumira igana ria kunywa tumai ni ngonywa no ndukandumira uga gia twatumire kamburi na ndirauga maita maingi muno no ni hari ndiragitumiro na ndirakone nditiguo no ni njenda gu clarify haha ona ria turatumirwo mbeca cia biru cia thibitari ni njiraga andu ni tiga kundumira tumiro ucio uracibatara na nikio tuheanaga mbeca cia namba cia thimu kira giothe wina kio ya gu support mutungatiri mutumire ari we 0723023684 ni namba ya mitambo ya nikio kiigaga na Ngai witu amurathime. We love you. We love you too.